Ngionaga mundu ri akuruka gathi agekiro na gacimairo wega muno ndamakaga niki tungika nigetha tuturie magego maitu mari mega no nyambe nguririkanie ati Jaza nirakunegeria ciringi 50 ithaa riri ciringi 50 na njira guthie thimu-ini yaku wathie thimu-ini yaku huthia haria ha paybill kule kwa M-Pesa wathie ha paybill wikire namba ya 800-8383 account name wandike ritwa Jaza utume ciringi 100 na ni ukwigwatira ciringi 50 thia haria ha paybill utume kuri 800-8383 utume ciringi 100 tu account name ni Jaza ni gukorwo kunengereria ciringi 50 ukorwo kiambiriria kiumia giaku na thitairo njeru imwe kwa imwe tumenyane na ndagitari Ruth na tukorwo tugikimenya akoragwo mwena uriko no mbere ya tuthiete kwi Ruth ni tondu he maundu ringi angiaria ni muone kumutinia ni tondu wande tugukorwo igikiagira ngumenyithio horo wa Penta Mabati Factory ino ni kambuni hetwo ngerenwa ni gutongoria mwena wa uigithia wa real estate kambuni itongorete hari uthondeki na wendia mabati nginya kayo kia Excellence Award 2019 ita the most preferred roofing supplier Kenya yothe. Mabati ma Penta ni magikiro kia iguru na mena warranty ya miaka 15 hali gauge ya 28 na warranty ya miaka 10 hali gauge ya 30 mena mabati ma mithemba itiganite ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na corrugated na mokaga na marangi matiganite ni mathondekaga mabati kuringana na uraihu uria kwenda wa mahe githimi makurehagira o haria uri thiine wa Kenya na matigwetagia marahi ma transport riha 50% deposit umuthi icigio rihe makinya mabati gwaku ninge no urihe na installment nginyagio karikia na warikia ni magukurehera mabati kimahurira thimu kugerera 0700 883399 0700 883399 kana 0711 883399 0711 ninge no mandikira email kugerera sales@pentamabati.co.ke Penta Mabati nyumba ni mabati ni Penta ngabo cia mwanya ndagitari karibu sana. Asante sana Maina. Nyambe ngereria mweke uyu na nigetha ugeithie mwiroreri no mwire umite mwena uriku. Thank you muno. Horo wa mwiroreri wa Kameme TV ni kiroko kingi kiega na ni ndacokeria ngatho Maina na timu yothe ya Kameme TV ni kuhe kanya kangi rucini rwa umuthi nigetha tuke twaranirie uhoro wa kumenyerera magego maku tondu magego maku ni kindu gibata muno utari na magego ndungi smile ndungiria na ndungiaria hamaritwa njitagwo Ruth Mugai ndi ndagitari kuria Kenyatta University thibitari ya magego na also ndi ndagitari thibitari itagwo Baraka Smiles Dental Clinic na iguru wa mau ngoragwo ndi founder wa foundation itagwo Smile Changers na niyo tumiraga gwika awareness guthomithia andu uhoro wa magego ukurora magego maku atia niki ungika nigetha ukure na magego maku tu maundu macio mothe ni tukoragwo tugifundithia kundu kuingi macukuru makanitha-ini makambuni-ini na hata haha turi nigetha tuhote guteithia andu uhoro wa kurora magego mao tondu ucio ni undu utiganirio muno Maina. Tuiga uhoro wa mbere mundu uthio ndungieheria magego hari mundu uria akoragwo hana smile nigetha ukorwo ukihota gucimile no nginya ukorwo na tumagego twaku no turore we niguo na tungiambiriria atia mundu ena magego na mathina ma magego mambagiriria tarathi uhoro wa mathina ma magego niwe Maina umuthi ungikorwo ritho riri thuku kana ukorwo nduri na mbui butu ndingimenya no ungikorwo nduri na igego ni kumenya tondu thaka wa mundu wambagiriria magego na riu bururi-ini uyu witu uhoro wa magego ni undu utiganirio ti undu iguaga ukiariririo muno na andu aingi magakorwo mena mathina maingi muno ma magego na magakorwo matire na awareness iyo matithomithitio matiramenya ati ni hari bata wa kumenyerera magego maku tondu mathina mothe ma magego ni mathina mangigiriririo thina wothe wa magego ndukaga umuthi na ugaturwo umuthi aca ukaga ukambia progressively ugathie ugatwika thina koguo andu mangimenya magwika ati ari maundu mau no tugiriririe
na tukore ati mundu ni arakura na magego make thate tu na niyo twita campaign iria tureka ya gukorwo twina healthy smiles. Na turona bisha tugithito na mbere na kwaria tukorwo tukiona bisha imwe hari uguo ndirona muri andu makegirwo githambia magego ringi ane tukorwo mwiri agithie na mbere na gukiona bisha icio na magego mangi nginya menje kangite no tukiambiriria no horo wigie magego undu wa mbere mundu agirwo kurwa akimenya magego make na njire hana atia nigetha ukimaige mari healthy kana makiri na hinya umaige magicaina gatoyo maya ndirona macainite itoe ka ni magego no mundu no aria ka magego no makoma hana uguo mundu agirirwo kwambiriria ha Ema uguo turona magego mau hau uguo niguo Ngai amombire na niguo twagirirwo kuma maintain no ungirora andu aingi magego mao matikoragwo mahana uguo tondu undu wa mbere andu matihotaga kuthambia magego mao uria kwagirire ugakora andu yes ni marathambia magego no ni kuhetukira marahetukira tondu magego ni kuri uria magirirwo guthambio ni kuri mathaa maria magirire guthambio na ni kuri process iria wagirirwo gutake nigetha uthambie magego maku na ni tuku demonstrate tukuonia mwiroreri uria agirirwo guthambia magego make ucio niguo ndu uria wa munene na wa bata muno na undu wa keri ni uria mundu araria diet iria araria niki kiu uraria tariu ungirora matuko maria turiri twi matuko maria mwana arira ri no wakuheo gathwiti tumukiragia na gathwiti na ugakora ciana icio ri kuma haria cigikura magego mao ne mathukire maina ni undu wa kiha ati turi kuria thibitari tugithondeka ni ukuona mwana wa miaka 2 miaka 3 miaka 4 ena magego ta mana moru ukarigwo mwana ucio niki gwathire na mbere tondu magego mao mambirie guthuka tene na nikio ni ngoragwo ndina murigo ucio tondu wona undu ta ucio kiuria ni haturathie ni haturamis niki ngiramis na ugakora hihi mirire maundu macio makwaga kuerera hygiene ya kanua uria kwagirire riu ugakora andu ni matwikire kuria snacks andu ni matwikire kuria thwiti ni twatigire maundu maria makindurire makuria ndoma na ngwaci na igwa naki ugakora muciari handu ho urehere mwana waku kigwa kana apple wamurehera thwiti kabagiti kwa sakagima kabagiti na bigi na chocolate nyamu icio ciothe riu cigathukia koguo ucio ni undu ungi tukwaririria undu wa gatatu uria ukoraga riu ugithukia andu magego ni gukorwo ati andu matirathi kurora ndagitari uria kwagirirwo mundu agirirwo guthi kwi ndagitari rita rimwe kana meri mwaka riria wathi kwi ndagitari akona thina wiha na riu kwambia hau ri tugakihota gwika uria twagirire tugathambia magego maku tugacoka tukama rora tugakwira wina thina uyu na thina uyu tukaugiririria macio nimo maundu mamwe meri matatu maria twagirirwo gwika hau niho twagirirwo kwambiriria na undu wa mbere wiga twagirirwo kumurika uhoro wigie mundu arathambia magego make na njira hana atia na tutanaingira hau ni tondu hau ngwiciria no ohega tukorwo tukiambiriria ane Kenya ngorwo ngimenyithia mwiroreri ati ni tondu we ukoretwo ugithinika ni tumai no igwa tumai ru turari nginya horo wigithia bia magego to nginya mai makorwo makiri hau no kore andu ringi matakorwo na tumai marigo megwika atia Water Life International company iri ahurani hari weji wa mai mabwa horo guku Kenya na East Africa yothe na ginyagio muthe ni makoretwo menjete makirie mabwa horo girie mwe na igana rimwe guku bururi-ini na riu uhoro mwega ni ati mena mubango mwega aukorwo magigutoborera mai uri hage o kahora hinda riria corona na turoiga mutaratara uyu uretwo borehole malipo pole pole riu ndwagirirwo ni kumaka ati ni tondu wa tumai protein yaku mugunda-ini waku wewe na kambuni yaku ni tondu ni megukurumbuya utoborerwo mai uri hage o kahora onoko ni pesa cigana mwaranirie ni ndihaga cigana kuringana uria ngiikarite na iyo raini itana kineneha na mugogo tana gitendera Water Life Building nikuo uguthie kuria Ruiru town Ruiru town uthie kuria Water Life Building kurigania na Ready Market na ni ugukorwo kirombo iyo no mahurire thimu kugerera 0722 730 626 0722 730 626 kana 0721 800 151 Water Life International, we know water is life. Maini uturo nigia na Water Life nigetha ukorwo kimenya uria ungitaithika na tumai. Ndagitari Ruth,
twaria uhoro wigie wa mbere wa kumenyera magego ni uhoro wigie mundu amenye uhoro wigie muthambiri ni kuri mundu thambagia na ona thambia umira na hau no areirie mundu anyitete kanua na akarigwo niki githiaga na mbere ni tondu mundu ni abrashire magego make no ndare na wiyathi wa ukorwo akiumira na hau ageithia andu agithangicimairwo ati undu magego mekuoneka ona ngi makihurwo mbica ira ndo gicimaira hanini karite orogo nagitikira magego monekane kai ni mutaratara uriku mundu agirirwo kurumirira hindi iria arathambia magego make na mbere nene wagirirwo guthambia magego maku maita ta maigana muno. Thank you muno Maina, kiu ni kiuria kiega na nigucokia na itanacokia reke nyambe njuge atiriri he maundu foundation ndoretwo ngirora ngona he maundu even as a nation tutarabuatirira uria kwagirire tondu ta riu ri ciana citu cikiingira cukuru ri ciana ici nini ri ni ugukora he rwimbo marutagwo meragwo atiriri when I wake up in the morning I clean my face, I brush my teeth, I take a cup of tea, I take my bag, I go to school. Maino ngithikiriria wega rwimbo riu niko meragwo. Koguo ciana icio twaciruta atia? Twaciruta ati wagirirwo gathambia uthio waku, ugathambia magego maku, ugacoka ukanywa cai. Na tiguo hagirirwo gukorwo. Koguo ucio ni undu ingiciria ni wagirirwo kurorwo muno tondu ni mwana uria wamurute munini ri niguo athiaga akurite. Riu tukamba tugate thaha kuma hau. Riu wathie ugakora andu aingi mathambagia magego mao kiroko mokira tondu mundu akuga atiriri ni njukiraga ngaigua ndire fresh koguo ngathambia magego nigetha hote gwika uria kwagirire no wagirwo guthambia magego maku rucini na hwaini waria na wanywa breakfast after meals ti before most of the people mekaga before na gacoka ngauga atiriri he undu njugaga kiroko ni hega thambia wanywa breakfast nigetha ukiumagara ri ukorwo magego maku me healthy no haria hwaini ri niho makiria tondu ungigatwiria ri ndika ni uguo na ni uri waigua andu makiuga ri mundu aturagwo ni magego utuku tondu riri utuku wakoma ri niguo bacteria cia active koguo angiko rire gakima na ndona thambia magego maku kana ndona kinya magego maku ngimeri ari wathi wakoma ri bacteria iria cigokira ciokira ri cikanjia kuria magego maku koguo nie njiraga andu atiriri kaboriganirwo kwihumbira na muringiti no ndukariganirwo guthambia magego maku tuko tondu riria wariganirwo mathaa mau mothe ugukorwo ukomete bacteria iria ri cigukorwo cikirutira wira magego maku na nikio andu aingi twikuria thibitari mundu wa mbere ukoranaga nake ni mundu uguturagwo ni igego utuku tondu rimwe ukiririe toro na ni aremirwo ngina ni gukoma aroria gugakiari athie kwi ndagitari koguo hau ni handu andu magirirwo korwo koguo no nginya wokira rucini warikia kuria breakfast yako ti mbere ya urite breakfast na undu wa keri na ugithie toro no nginya ubrush magego maku no wonaga andu ingi makoragwo mekirire muno makiuma rucini ni tondu ringi niguo maguthi gucemania na andu kana kwaria muno no ha mathaa ma gukoma ri ona ti andu ingi matindanagirira riu na hau riu makorerwo biu tondu waigua uria toga wathi gukoma ri umenye niguo bacteria nacio ci active ningi haria harucini ri andu aingĩ ri yes ni mathambagia kana ni makinyaga magego mao no ungitwiria makinyaga toyo utengeretio tariu muthi tondu ni kuma na jamu muno mundu amenya uguo ni kuoya brush yaku ndagika uhetukiirie ona ndureciria uria ureka ndura take time yaku koguo ugathie uhetukiirie umite na tugithikinya uria mundu agiri ukorwo akibrush kana agithambia magego make ri ona ni kuri mundu wonaga ringi ndiye kana ni ko solution kana iteithagia ukona ringi mundu otongoro iga ni acererwo ni amya kwina ka jam tariu muthi kuraire gukiura koguo mundu ringi ri ahitia acero mathaa ma rucini kuri andu makoragwo maigite Big G nyumba koguo mundu ucio ni egucererwo ahuragia Big G agathia kiriaga ndatinda akibrush magego ndiyo kana iyo no solution ni undu ucio kana ni uteithagia kana ni thina mundu eyongagirira ucio ndanateithika ne ongereraga thina tondu no cukari agikira tukwaririria horo wa irio agirwo kuria na noguo koguo ndaneteithia tondu ndanaruta giko kiria na bacteria iria ndanakiruta kanua na ni aria koguo bado
ndanaruta giko kiu kanua kiri oho riu tugithie riu ria mundu agiukorwo akibrush magego tondu gaterwo ma brush ga ihenya mutari kura marora ni kunana turi atiriri no magego ikana gwi kundu kunge mundu agiukorwo akihutia na kabrush riu ri riria tuga ugima mwega wa kanua ri tugaga uhoro wa maundu matatu magego rurimi na kini icio indo ithatu nicio tugaga kanua twagwita kanua tugaga indo icio ithatu na riria kimwe giacio ri gitari sawa ri ringi uko ni kini gitiri sawa no ukununga kanua no ukorwo na murimo oko ni magego ri the same no ukununga kanua no ukorwo na murimo koguo ria twagirwo ni gwika ri o tukithambagia ri twagirwo guthambia ciga cio ciothe ithatu no haria ha guthambia ri ni wega itanathie kuonia mwiroreri uria na guthambia ri ni wethe amenye tondu riu ni he kiuria wauga wanjire atiriri mundu ni akinya magego make no athie mbere ya andu no aranunga kanua niki tondu riria wathambia magego maku ri igego ni rinene na riria tuonaga ri igego riria turona ni percentage nini muno hihi tungimithima ta 20 to 30% area ina kuria thiini ri ni otarahota gukinyira koguo riria wa brush ri imagine iyo niyo percentage area ukinyiraga koguo area ngindo kinyiraga ni ria nene na nikio riu kiu gitumi ona wathambia tondu andu ingi ni manjiraga uguo na ni matwiraga madagitari atiri ni ngithambagia maita meri ona ringi matatu o ndaria ngathambia no ndiraigua kanua gakwa ti fresh kari ati akorathi na mbere na tukamwira atiri ni wathambia no he makinya mangi wagirirwo kuoya haya ni tukaingire riu uhoro tutanakinya makinya macio mangi ni twambiririe na muthambirie wa magego na uguo urakiuga kuri nginya mundu yuaga akiuga ringi na nginya uhoro wake ni ri ukuhutia na brush bado thoko murugaga ringi ni aratio ni brush ni ambia kuma thakame akibrush mundu agirwo korwo agithambia magego no facilirio hana ati riu I think at this point ni wega nyonie mwiroreri uria agirirwo gwika riu iyo na wina magego haha ni tena kanua gutuonia atia no wega ndagitari no ndagitari ndina kanua na ndina gaka ri ni gagutuonia tondu riu tugatiriri haha uguo ri urathi ihenya ugathambia magego maku no andu uria matoi ni ona ni kuri kwa timer ga ku make sure ni we time na wona ni weka ndagika iria ciagirire tugaga ndagika 3 ndagika 3 cikinyiha na ni tugwika uguo muno icio no ne go time ni ukuona mundu ron ndagika 3 ta wa mucerithiria guthie riu nikio ngugaga atiriri uyu ti undu wa kuhetukira acha ni undu wagirwo kubangira ugibanga mathaa maku uri gwikira nguo kuhura bathi uguthondeka karatu gaku bangira mathaa ma guthambia magego maku nigetha onago gakihota gu muturire waku gakwirago atiriri thambia magego either uige magego maku you keep your teeth and keep your friends wagirirwo gwika tondu riria magego maku matakiri fresh ri no gukwenda gukuhiriria gutire ati mundu kwenda ari atire mundu kwenda turutaga brush kuri andu ningi angemoragia wagirirwo guthambia na ki kuri mundu thambagia na tumai tuhiu ahuge athambagia na tumai tu na cumbi kuge nake uthambagia na ndawa ino gucenjania gwicio na hu ni gukorwo ugituteithia ku understand nigetha kuri mundu wago gacumbi dikio kana mundu ne athi aginya akora gatawane gathire agakira cumbi brush-ini agake brush kuri uge nake ugaga ni ndira tumai turaru na tukiingira thini uhoro ucio wa magego no nginya twire mundu agirwo kwamba guthambia akihuthira ki na ngoro gikumenyithia ati Jinland Housing Development Company Limited ni endia oma a migunda ni makurehire migunda ya Kirimambogo ya Athi na Juja Farm mugunda wa Kirimambogo wi kilomita 25 kuma Thika Town mwena wa 14 Falls na Brotisha kuria mwena wa Kirimambogo ni cia 50 by 100 thogora ni ciringi 150 nginya ciringi 250 nacio broti cia Juja Farm ni cia mwigana wa 40 by 90 thogora kuma ciringi 150 nginya ciringi 220 Jinland ni makenyitanite na fegi ya Equity gukuhotithia kuriha broti yaku oro kahora uravatira kuiga deposit ya ciringi 50 peke yake na icio ingi uriha kwambire ciringi 11 oro mweri kana ciringi 2700 oro kiumia gwa kahinda ka mwaka umwe uroretwo muno aigithia ni maraheo rori ngima ya mahiga ni tondu wa kamuthingi ni tondu wa gukiarira muthingi na migunda ino yothe ina title migunda ino yothe ina title araniria na Jinland umuthi kugerera 0742 819 000 0742 819
000 kana 0724 252828 0724252828 kana umacerere kuria Millennium Petrol Station Githurai kia 44 barabara-inĩ ya Kamiti Road, Ginland House Development Company Limited, where plots are affordable. Tugithie na mbere gukimenya uhoro wigie magego hena indo itiganite niki mundu agirirwo kuhuthira na niki mundu atagirirwo kuhuthira riria arathambia magego. Tucoke tuingire wagirirwo guthambia atia. Okay, riu kiria wagirirwo gutumira ri mikinye ri ni mithemba tofauti. He mukinye mumo muno na uria soft. Ni wega ugatumira ucio moderate nigetha riria wathambia ri kini giaku ri gitikaure. Ni hari handu gwetire wauga niki mundu athambagia kini gikaure. Ni gukorwo hihi uratumira brush mukinye very hard. Riu ugakora wathambia ri ni ura inja gum yaku. Though bado uria mundu arathambia ri onaguo no kuroragwo ni atia tondu hari uria ungika ningi ugakora ni wathukia kini gikaura. Ningi no utumire gaburashi kana kamukinye ga soft ningi gakorwo na gatirateithia. Number 2, dawa. Njiraga mundu atiriri na mwirore ni gwenda nyite wega hau gutire kindu tangitumira no utumire cumbi no utumire dawa ini ni tariri tariu no ngorwo na andu eri umwe na gibandi thabuni wa gibandi no ngie na ushindi no uyu wina ushindi ri nioka ni ahura nguo na ihenya nauma no uyu wina gibandi ri ni ihinda riake arora uria kwagirirwo gwika ahura nguo icio wega no gukorwo theretie nguo ucio wahura no baciriri munene. Riu hau niho haroragwo. Tutikuga ati dawa ino kaneno ni njega kana ti njega uria ureka niguo kwagirire. No ningiugaga atiriri tondu ni njikaga uhoro wa preventive muno na ithia macukuru na ne also ni thomithagia ciana ona ni trainaga ciana ngino na memici ngathi ngama train uria maguthondeka magiko mao na twina app iyo ndimeraga atiriri ciana ri nicio ciagirirwo kurorwo tondu ciana ni cikoragwo na dawa na ages. Mwana wa age mwaka umwe ngina mwaka 3 ndagirwo gutumira dawa ya mwaka 3 ngina mwaka 5 mwaka 6 ngina mwaka 8 niguo ikoragwo. Dawa ni cire ages koguo mwana ndagirwo gutumira dawa iria we uratumira. Hau ni twagirirwo kurora na hau ni handu mwiroreri atamenyaga. Gwiciria hau ona ni andu aingi mataikoretwo makiwi tondu riu mundu agura dawa aguraga ya family. Koguo kana kariraga kanengerwo dawa na brush gagithie na mbere. Ciana ni cire brush ciao na ni cire dawa ciao. Thina ni hinya wa magego gumiriru wa magego kana niki kana ni hinya wa dawa. No riu oko ni ciana ri riu ithuĩ ri hinya uria dawa itu ikiritwo ri tiguo ciana ciagirio to cia magego mao no marakora. Ithuĩ maitu ni momirire riu okoko hari undu marekwo ni gu protectwo no maria ma ciana ri he dawa iria maraheo nigetha momirire na makuri uria kwagirire. Nikio dawa icio citiganithagio no ngithie ucirore ciena miaka he miaka minini he miaka mwana wakwa tondu no wa miaka 6 ngina 8 ho ucio ena yake wathiathia ena yake. Au ni hega muno makiria gwiciria mwirori no wagithoma kaundu na ni andu aingi muno makiria makoretwo mahutio manyitwo megiterenge-ini giki na gwiciria tondu mundu athomaga ohigaga gikondu gwiciria ni makimenya uria megwika. Haya riu ni tuthie horo wigie mutaratara wa muthambirie wa magego. Haya riu haha niho tugugitumira kanua gaka gaitu. Riu dawa ni weno ni kuri mikinye type nyingi iria tumitaga manual no uyu ndinagwo ni digital. Ni electrical na ni ndiwendete tondu ni ukinyaga better than uyu wa kumanywo no ni ngukierethera ni atia. Riu gaka kanua gaitu mwiroreri ri nise tuguthi tukionaga wega kamera-ini nigetha tukorwo tugikimenya ni atia. Riu ri magego maku ni 32 reke tukihope mundu ena magego 32 otho ni andu aingi muno matari na 32 ni marutirwo. Riu wakinyita mukinyi waku ri ugekira dawa tiga gwikira dawa nyingi tondu ino ri ti thabuni ni dawa koguo riria wekira dawa rikira sizable kanini tugaga size ta ya miji uguo nigetha riria wathambia ri warikia ri warinse ri urinse o hanini nigetha traces no gicigitigwo cikiruta wira magego-ini maku. Koguo riria twahingura kanua ri
twambie na mwena uyu wa iguru tugire turathambia kini magego na rurimi hari wambia mwena ucio wa iguru ri wathie haha ri andu aingi riu kiria mathukagia maina ri ni undu wa haraka iria tukoragwo nayo ri mundu anyitaga magego ugeko ihenya umite ho na riu hau niho ukoraga mundu ni arathambia na akaura thakame tondu ndanateithia ni guthukia koguo wagirirwo wanyita mukinye waku ri woka haha ri ukawiga na degree nigetha haha thiini wa kini ri na igego ri ukahota kuruta giko kiu kiria kiingirire tondu ni hari handu giko kihithaga na hau koguo riu tukawiga degree iyo tugacoka nduthambagio tondu ni kunina uranina kini tuthambagia tumitaga circular motion toramic gasako riu ucio ni mukinyo uria wa kawaida gitumi nyendete uyu ri ni tondu riria wanjia guthambia uguo ri ni urona ni uretwara riu ni uremic circle motion icio riu ugagiuka ni waiga degree iyo o igego ndugathambie magego meri kwa ihinda koguo nigetha tumenyere nigetha tu ni unjurire ndagika 3 ni ciguthira riu ni twetaima ke twambie nigetha wone ndagika 3 haria ciguthirira riu ukambia o igego twambie na maiguru ni rona ndira make sure ni ndari hutia riothe ugacoka ugagiuka twambagia na maya twetaga mola ugacoka ugagiuka primora njigua makimita thadambuiro na gikuyu ugacoka tugagiuka riu tugathio tukite uguo mamitheko ma mbere ona turathambia o igego kwa igego koguo niguo tugire uyu ni undu wagirirwo kurora wega no baciriri Unaona ni twarikia mwena waja. Ni twarikia riu maya manaja na twabia maiguru. Twabe tukinyirio hau. Twabe turengere o hau o rimwe ni tugucokerera. Okay. Na nigetha tuke riu macio mangi ni torenje riu gututwara process iyo nigetha tuke tuinekiririe twacokereria thiini wa ndagika iria twakorwo tugikiongererwo thiini wa muhuko waku hihi wi kindu ndirabatara ciringi 100 ukorwo wina ciringi 50. Jaza iyo ni mokete na mutaratara uko magego kwamura ugwika atia uratengera thiini wa thimu-ini yaku ara M-Pesa paybill wikire 800-83-83 account name wandike Jaza utume ciringi 100 tu utume ciringi 100 ni ukorwo kihotana ciringi 50 paybill 800-83-83 account name Jaza utume ciringi 100 na ni ukorwo kihotana ciringi 50 arucini rwa umuthi ugietereire ki wihikahike wa ukorwo ni wokwigwatira ciringi 50 tukirie tucokererie na ndagitari Ruth nigetha tukorwo tugikimenya kiria gigutuma tuthiage ona hakuhi twanike magego maitu andu matuone handu ha guthiaga twinyitite kanua twinamite turacoka Orerorera Kameme TV. I really loved football. So nilikuwa a bit cheeky, a bit naughty here and there. Ni nini mbaya na wewe? I think I was telling another guy, the first time I tasted alcohol, I think I liked it. Kwa nimesikia nimepresiwa. Lakini nilikuwa nimepresiwa na number 2. Si imechochewa hivyo nilikuwa kabush. And I was getting up, nikaikalia. Are you ready? Wakere naguo tukagwa maruine thiini wa kanitha wa Ririmbuka. Wagatatu ni Kaboom Rastaman Wagwan Wednesday imwe kwemwe ginya Jamaica. #Temple wa Rasta #Wagwan Wednesday buyak boom wall and shatter. Wakana niguo Thursday tugacoka ikinya rimwe na thutha thiini wa TBT.
Friday naguo tukainĩkĩrĩria kiumia na thitairo thĩinĩ wa Cocktail Friday. Nyitanĩra na Moch kijana wa mami mena wajibu wake nothia Golden Pineapple wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginya thinashara thĩinĩ wa Kameme TV. Nĩ tũrĩrĩmbũke Moto Fire. Ngatho cia mwanya nĩ twacokereria na ngwĩraga gũtirĩ ũndũ wa bata na wa mwanya na mwagĩrĩru na wa gwĩkĩrĩrwo tandũ hĩndĩ ĩrĩa mekwaranĩria hĩndĩ ĩrĩa mũkwaranĩria na mũndũ mwaranagĩria mũkoiga atĩa kaba kwaranĩria mũgĩthondekana kaba mwaranĩria mũgĩteithania ĩna mũgĩakana na mũgĩtongania ĩraga ũngĩgacera na mũndũ ũthĩne ũtarũkĩrwo ũcio menye nĩ thũ yaku ya gĩtĩ kĩa mbere tigana nayo etha mũrata ũngĩcemania na mũndũ akũgũrĩre gatawa tu ga kũburaci magego nĩ tondũ nĩona maũndũ ti mega akũhe gatawa na akũgũrĩre kaburaci hau ũguo akwĩre thiĩ wĩthondeke mũriũ thiĩ wĩthondeke mwarĩ chonjo sana ndario ũhoro wĩgiĩ ciringi 50,000 na ndakwĩra ngũkũnengera weka atĩa atĩ wathiĩ thimũ-inĩ yaku harĩa ha paybill wĩkĩre namba ya 800-8383 account name wĩkĩre Jaza ũtũme atĩ ciringi 100 peke yake nĩ ũkwĩgwatĩra ciringi 50,000 na rĩu ũguo ndagĩcokereria na ndagĩtarĩ ndĩrenda gwetha mũhotani ũrĩa ũhotanĩte arĩ mũhotani wa mbere nĩgetha acio angĩ nao ndĩmahingũrĩre kanya nĩgetha makorwo magĩetha mũndũ akorwo agĩetha kanya kangĩ twĩna mũhotani aretwo atĩa Caroline Kenothia kwerwo atĩa rũcinĩ Caro hello kwerwo atĩa nĩ kwega mũno niĩ njĩtagwo Maina Kĩhumo okay wĩkũ ndĩ Kiambu Kiambu nĩ atĩa wĩkaga Kiambu Kiambu no wĩra wa biacara urutaga hihi biacara ĩrĩkũ nduta wĩra wa kwendia thoko na nĩ wakĩgeria Jaza rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ngũgeretie mũno ũgeretie maita maigana nĩ mana 15 entries wega nĩ ũkĩgeretie nĩ ũkũibatarĩte mũno mũno kwanja nĩwe wakĩhotanĩra ciringi 50,000 rũcinĩ rwa ũmũthĩ wow thank you to God thank you karibu sana thank you be blessed amen ũkorwo ũgĩciamũkĩra oro rĩu thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku na nĩgetha ũkorwo ũgĩkĩongerera kabiacara kau ga thoko ona to ũgĩcirie nginya kaũndũ kangĩ ũngĩgĩka nĩ wega mũno makĩria ũcio nĩ Caroline Kenothia nĩwe mũhotani witũ wa mbere wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ turetha mũhotani ũngĩ wa ciringi 50,000 thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ twakĩingĩra na tũtigarĩtie ro ndagĩka oro nini ta ithaa rĩmwe na nĩgetha ngorwo ngĩnengera mũndũ wa mũthia ciringi 50,000 koguo agĩkorwo we ndũnona kanya ga gũkorwo kĩrĩ icio ta Caro ĩtĩkĩra gũcoka thimũ-inĩ yaku ũthiĩ harĩa ha M-Pesa harĩa ha paybill utume kuri namba ya 800-8383 800-8383 account name ni Jaza na utume ciringi 100 ni kuri mundu ungi umwe ugukorwa akihotanira ciringi 50,000 thiini wa ithaa riri twaingira ciringi 50,000 thiini wa ithaa riri twaingira na riria nirio ria muthia na gutiri undu tanganja uguo niguo maundu mega gaikara tucokire na ndagitari atukorwo tugikimenya makiria maundu mege mainie na ugima mwega wa magego no mbere nene Jinlad Housing Development Company Limited nĩendia oma a mĩgũnda nĩ makũreheire mũgũnda kũrĩa mwena wa Kĩrĩma Mbogo ya Athi na ya Athi kũrĩa Juja Farm mũgũnda wa Kĩrĩma Mbogo wĩ kilomita 25 kuma Thika Town mwena wa 14 Falls na broti cia Kĩrĩma Mbogo nĩ cia 50 by 100 na thogora nĩ ciringi 150 nginya 250 broti cia Juja Farm nĩ cia 40 by 90 thogora nĩ ciringi 150 nginya thogora wa ciringi 220 Jinlad nĩ makenyitanĩire na bengi ya Equity Bank gũkũhotithia kũrĩha broti yaku o kahora iyo ria mũtaratara ũcio gũthiĩ na mbere na ũrĩa na account ũkaikagia tũbeca twaku o kahora ũrabatara kũiga deposit ya ciringi 50,000 na icio ingĩ ũrĩhage kwambĩrĩria 11,000 oro mweri kana ciringi 2,700 oro kiumia aigithia nĩ maraheo rori ng'ima ya mahiga a mbere arĩa megũkinyithia magũkinya makĩria mbere nĩ maraheo rori ya mahiga oro ũguo na broti ciothe ciĩna title deed koguo gũtirĩ kĩndũ ũragietherera
aranĩria nao kũhĩtũkĩra 0742 819 000 kana 0724 252828 0724 252828 kana umacerere wabici-inĩ ciao kũrĩa Millennium Petrol Station Gĩthũrai kĩa 44 barabara-inĩ ya Kamiti Road. Jinled Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Hatikĩrwo tangaja wanĩrie na Jinled nĩ gũkorwo gĩgĩteithĩka. Tũcokerie na ndagĩtarĩ Ruth, nĩ ndagĩtarĩ wa magego, nĩ ataraga andũ ũrĩa magego maku mangĩkorwo marĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ no kinyia atĩ nginya mĩaka 80 ũgĩthiaga na gatirima matakĩrĩ menyenyeka. Tũgĩcokereria tucoke horo wa kũmathambia na twakorwo twathambia magego ma mbere na watoni ũrĩa mũndũ athambagia ti gũthambia tauma na bara na mũndũ nĩ gũthugua wega igego thutha wa rĩrĩa rĩngĩ nĩ tũgĩthiĩ na mbere kuma hau. Rĩu twendere tũgũthambĩtie maya ma igũrũ mwena wa nja, rĩu tũthiĩ wa thĩinĩ. Ũguo tweka mwena wa nja kũiga angle ĩyo ũgacoka ũgagĩthambia o igego. Maya nĩ mariganagĩra maya ma mbere gĩka nĩ ũrĩa makĩhithĩte mũno mariganagĩra ũkamĩcua mothe nĩ mathera. Ũgacoka wathiĩ hau ũngĩrora magego maya maina nĩ ũkuona nĩ marikĩru. Kũrikĩra gũkũ rĩ nĩkuo kũigaga irio. Koguo rĩu woka haha rĩ ũkamahe kahinya kanini nĩgetha rĩu gĩko kiume biũ. Hau ũgatindĩrĩra hanini tondũ nĩho gĩko gĩkwamagĩra marĩa ma thutha. Ũgacoka maya ma mbere namo o rĩngĩ ũgacokera nĩ ũndũ nĩ mahithaga onamo mehithaga ũngĩrora ma andũ aingĩ makoragwo me mairũ na hau. Rĩu twarĩkia tũgacoka tũgathiĩ thĩ. Ũguo tweka mwena wa igũrũ tũgagĩthambio wathi naguo. Tugire atĩ ũkoya ihinda mũndũ ndakoragwo na ihenya atĩ rĩu nene. Hihi nĩ ũndũ wa mahinda ndĩrathiĩ rĩu haha nĩ tondũ nĩ kuonania na kĩrĩa. No rĩu mũndũ harĩa ũgĩthambia tugire ndagĩka ithatũ ũga make sure wathambia wega mau nĩ mathira. Coka mahaha ũguo ngĩrora nĩ hariku biũ ũgekĩra kahinya kanini ũgacoka ũka make sure nĩ mathera. Aya ũgacoka rũrĩmĩ rwaku ũkarũthambia kahora tondũ nĩruo rũigaga ningĩ gĩko kĩrĩa kĩingĩ. Ũgacoka warĩkia hau kĩni kahora ũgakĩgereria. Koguo nĩ ũthambia nginya kĩni? Kĩni nĩ kĩendaga gũthambio. Nĩ kĩendaga kwanza rũrĩmĩ andũ matithambagia na rũigaga gĩko. Rĩu ũgacoka ũgakĩoya maĩ maku manini ũgakamũra o hanini nĩgetha ndawa ĩngĩ nĩ mararuka nĩ mahe matirĩ thĩna. Wewe marĩa ũga prefer ũgakamũra na ũgacoka o hanini tu. Nĩkĩo tugire ndũgatũmĩre ndawa nyingĩ nĩgetha ndũgakamũre mũno. O hanini nĩgetha traces ũgatigwo nacio cikĩrutĩra wĩra magego maku. Rĩu ũngĩrora harĩa nĩ tũgũitaimĩte time itũ nĩ yathira ndagĩka ithatũ nĩ ciathira. Na wathambia magego ũthambie kĩni ucoke uthambie rũrĩmĩ. Rũrĩmĩ naruo ruigaga gĩko atĩa naruo? Ũngĩrora rũrĩmĩ rwaku rĩ ti soft nĩ rough. Koguo ona ũngĩrũthambia rĩ ũkuona nĩ rũraruta gĩko biũ. Na andũ aingĩ matithambagia na nĩ rũigaga gĩko. Na gĩko kĩu nĩkĩo gĩthiaga kũrĩa magego-inĩ? No kĩu bacteria icio nocio cithiaga cigathiĩ kũrĩa magego-inĩ na cikanjia kũrĩa magego ma mũndũ. Haya nĩ twathiĩ na mbere nĩ ikinya rĩa mbere twakorwo tũgĩkĩarĩrio nĩ ndagĩtarĩ Ruth rĩgiĩ gũthambia magego na ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthambia. Na imwe kwa imwe reke nyambe ngorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri ĩmwe igĩrĩ. Gĩkĩ nĩ kĩrathi tũgũkorwo tũgĩthiĩ kwa ihinda iraihu na ndagĩtarĩ haha Kĩnuthia wa Maina aroiga mũtumia wake arĩa nyama akoragwo agĩturwo nĩ magego na after kuangaliwa hana shida yote nĩgĩkorwo gĩgĩthĩna. We angĩrĩa magego angĩrĩa nyama aturagwo nĩ magego. Mũtumia wake aturagwo nĩ magego akarora hamwe ta karagita. No athiĩ kũrorwo magego gũtikoragwo kũrĩ na thĩna oro wothe. Okay, Chege Ngunya aroiga toria ndagĩtarĩ nĩ ndawa ĩrĩkũ njega ya kũhonia igego rĩratura tondũ thikũ ici mũndũ aturwo nĩ igego he ndawa ĩgũragwo ĩkahoreria kaimana no anyua kĩndũ kĩhehu igego rĩgatura hanini. Tamũrie nĩ ndawa ĩrĩkũ njega? Mathara-inĩ higa igũrũ nĩ thengio mũno agakuno kameme. Aroiga what causes bleeding? Aroria nĩkĩ what is the correct intervention medically or otherwise? George Muiruri. Ecia nĩ wanyita ciothe ndagĩtarĩ? Ndĩranyita.
Steve Mwangi, niulizie why during brushing nikiguza ulimi ni kutapika. Unginake thina wake agathambia rurimi tondu riri. Angethi kuruhutia we taheka. Gwiciria ndio ucio utwambe tuteithio ucio ukumuteithia atia. Riu ena ndawa yo kweli kana ni umiririe. Ucio ni umiririe tu no uria ngeka ri hi no agerie guthaka na ndawa one ni ndawa iriku ingimuteithia tondu ni hari bata muno guthambia rurimi. Haya tuthie ciuriria umwe ni mutumia wake wa nyama. Ucio woria wa nyama ri tari ungirora magego maku ri nio tugire ukarora uria urathambia tondu haria gatagati wa magego ri he handu haingiraga ungiga guthambia wega ri he handu hakoragwo na karima na nikio mundu aria nyama ri wona agitumira toothpick to ni hari karima no ngirora magego maria me healthy matire karima kau tugetaga pocket riu pocket iria ri nio nyama ingiraga hau na karwaria na nikio mundu ucio akoigwa ruo riri araria kana akaigwa nyama ni cihatire muno kuria mundu ucio agirirwo gwikari na nio step iria hihi tugwithindika maidani mago turekera kana hindi yo engiri nio step iria woka kwa ndagitari ri niki twikaga turoraga tukarora magego maku ria mahana tugacoka tugathambia ni uraririkana njugire mundu akinyagira percentage igana atia 20 to 30%. Koguo kugiri ndurakinyira haria niho ndagitari okaga na machini akaingira agathambia na ku kuria utakinyagira. Ningi riu mwiroreri tocio ri no ndimo device agure kanyamu twitaga dental floss ugakaingiria warikia guthambia magego maku ugakaingiria gatagati ka magego nigetha haria brush itanakinyira ri tukaruta giko kiu nigetha nyama citige kwahata kuna kini gitige gutura gatigotuma kugia na mianya minene riu ni hindi mianya yo ri iroka ni bacteria kuria na giko guikara koguo riria hathera ri gamu yaku igecokia uria agindo gukorwo. Haya ucio ni wa nyama ucio ni ucio raria ati mutumia yake aria nyama agatu na no ndagia na nganja tondu athuri nio maria muno nyama ngwiciria niwe ukuyura no hathikire na thina heno ngiroria ndaria kubreed riu ucio arauga ati riria thambia magego ri akableed ri mostly ena murimo wa kini murimo ucio wa kini ri niguo utumaga mundu kinyari akableed kana ugakora ringi ni gutunihire kana ona ni kuimbire kana aranunga kanwa maundu macio riu ri agirirwo kwithi ndagitari athambio he kamashini tuthambagia na he ndawa tuthambagia. Aya uhoro wa ndawa heno ngiwaria uhoro wa ndawa ya ruo riu ringi mwira ri na maina ni ngwenda ngwete hau ri na ni nyonete ndiramenya ni ndawa iriku yo ya kienyeji andu marauga ni maranyo ndawa irekirwo ikiragwo igego-ini ikahoreria no uria yeka ri ndinaruta bacteria yo no kuhoreria ahoreria wagirirwo wagia na irima kanwa kana riria wagia na ndike ugoka kwi ndagitari iambia ona ningi ri wagirirwo guka nwi o thutha wa mieri 6 ri wagirirwo gucerera ndagitari wa magego akarora magego maku agakwa device tondu no uririkane ngiambiriria njugire atiriri thina wa magego ri ni progressive gutiri thina ukiraga naguo koguo wagirirwo ugoka thibitari tukarora twarora ri tukona riri rina irima ni hindi riambia riri ni rithiete riri riagirwo okori na karima kanini rikagwo filling oko ni rithiete muno rikaingira rikagwo root canal rigathondekwo ku thiini rigacoka rikaihurio riu maundu macio nimo magirwo gwika ndawa ici andu maranywa ri kematigane nacio. Haya koguo uiganiki tondu he mundu ungi nake kwira atiriri niathambagia magego no ni akona to sport tuingi akarigwo ni kigithiaga na mbere ono ko ni athambagia ringi ni ageragia no ni guthambia tathambagia no kinyaneru kana hihi he indo ngi akihuthagira igatuma magego make mathuke ugoka na to sport thiini wa magego-ini make. Kanwa ni ta ngari ngari ri uthiaga mairo cigana nigetha ugathi service irio githiaga kuringana ni ngari iriku niguo magego mahana magego wagirirwo thutha wa mieri 6 ikinyiha ugathi kwi ndagitari nigetha goka tuga service magego mau koguo riria twaga gu service ri nikio gukora no arakinya no ena sport icio na maundu maingi no mundu akiugaga ni ndie na thina wa magego ndagithie gwikwo atia tondu andu ngi mathia hindi ya maturo ni magego toguo kuga na ni hoto hitagia tondu wagirirwo gwikwo dental check up after every 6 months nigetha tukagiririria mathina mothe tondu mathina ma magego ri no magiriririo no to intervene early na no tugiriririe. That's the advantage. Hari
tiga thwitiria twaririe nacio uhoro wacio ri ni hari indo ingĩ rĩngĩ mũndũ tondu tutigũhota gũkorwo tũgĩthiĩ stage iyo wengi rĩrĩa tũrĩkie na hatiga rĩu thwiti ici twaririe nacio uhoro wacio nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ mũndũ rĩngĩ angĩrĩa gĩthũkie magego no erigĩrĩrie kana angĩnyua na gĩkorwo kĩrĩ ũgwati mũno thĩinĩ wa magego make nĩ takĩũũ. Wa mbere reke nyambe njuge maĩ nĩ very important tondu kanua gaku rĩ kena saliva mata na mata marĩa rĩ mangĩnyiha rĩ magego maku nĩ mambagia kũrĩo nĩ bacteria ĩrĩa ĩkoragwo kanua tondu bacteria nĩ njega no rĩrĩa yanyihĩrwo nĩ mata rĩ ĩkanjia kũrĩa koguo maĩ nĩ wega kũnyua maĩ rita iria ũngĩhota no ũnyue maĩ wega nĩgetha ũkorwo na mata maku me lubricated throughout ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Number 2 andũ meciragia atĩ no thwiti cithũkagia to thwiti tu ta rĩu rĩ indo ta starch rĩ icio ngima cabaci mugate indo icio ciothe rĩ cidigestagirwo kanua koguo cia digestagirwo kanua rĩ ũgũkora warĩa rĩ na ndũnathambia magego maku na tugire to gũthambia hau mwĩroreri anyite wega tondu gũthambia andũ nĩ magĩthambagia hau tũtirakararia no gũthambia ũrĩa kwagĩrĩire rĩ ona wathambia rĩ no kaga gũthambia ũrĩa kwagĩrĩire kana ũgathambia ũrĩa kwagĩrĩire rĩ no indo icio rĩ nĩ ciaikara kanua koguo cikanjia kũrĩa magego maku tondu starch nĩ koragwo ĩkĩdigesterwo kanua koguo thwiti starch na maũndũ macio mothe na rĩu twagĩrĩirwo kwĩra mwĩroreri atĩ arĩe healthy balanced diet na matunda na niĩ njugaga atĩrĩrĩ handũ ha bigiji ĩrĩa ũkũrĩaga rĩ ndwĩtie mũndũ waigua ũgathiĩ ũkĩrĩaga kĩgwa ngari-inĩ yaku kana ũrĩa ũreka rĩ kĩgwa kĩrĩa rĩ nĩ gĩateithia mwĩrĩ waku na nĩ gĩathambia magego ĩni kana matunda type kwĩ mũndũ na ihenya ta ndagĩka ĩmwe he mũndũ rĩngĩ tohotaga kũrĩa kĩgwa nĩ hithi kũrĩ mugaga thithindi kwa mugaga atĩa gwitũ nĩ tugaga hithi kũrĩa Murang'a ũgakora mũndũ ũcio angĩthi kũrũma kĩgwa aiguaga hithi mũno makĩria ndangĩhota kũrĩa kĩgwa kĩu nĩkĩ gĩtũmaga thĩna tocio ũkaga atĩa na nĩ thĩna ũngĩthira yani ucio akĩrĩ mũrimũ wake ni already waigua thithi waigua ruo maũndũ macio mothe waigua tiga gũikara namo ũkama reke magirĩrĩrio tondu maga kũgirĩrĩrio stage ya mbere magũthiĩ ya kerĩ ya gatatũ ya kana rĩu wakora mũndũ ũcio thithi ũcio mũrimũ ũcio nĩ waruta magego nĩ watũma magego mau marĩke biũ koguo rĩ thithi ũcio rĩ no ũgirĩrĩrio nĩ ũrĩheagwo ndawa thutha wa gũthambio tondu no nginya kĩni kĩu kĩambe gĩthambio nĩ ndagĩtarĩ. Tugukinyia hau umuthi no tutiakiwa tuguthiĩ na mbere tondu no akiona andũ aitũ mena mathĩna na ũndũ ũrĩa tũtumaga tũke haoro rũcinĩ nĩgetha tugĩe na ũhoro wĩgiĩ gũteithania na mwĩroreri na he mũndũ ũranjũria haha anko aranjũria Garana njũrĩria mathambagia magego na mbeca cigana ndũgũkiugĩra haha no rĩu rĩ acoka njĩra atĩrĩrĩ ndũkĩhe namba ya ndagĩtarĩ rĩu handũ hanini ndĩmũhe rĩ ndũgĩtwĩre ũrĩa kũrĩa mũkoragwo na ũrĩa mũndũ angĩmũkinyĩra angĩenda nĩgetha rĩngĩ tondũ gũkũringana mathĩna ma mũndũ rĩ mũndũ akĩyari. Thengiũ mũno reke nyambe njuge tũnyamũ tũtũ nĩ twega mũno nĩ tũteithagia especially ciana nĩ mũndũ no atũkinyĩre na mĩkinyĩte ĩno nayo tũramĩrehe kuma Germany ino nĩ ũrona ũrĩa hana ihũthagĩra kĩ rĩu tondu auga ino ihũthagĩra battery ina battery na kũrĩ ĩngĩ rechargeable nĩ mĩega mũno tondu nĩ easy na mwana nĩ fun gũkĩra nĩ gũteithia especially ciana. Thengiũ mũno mwĩroreri nĩ ndĩrahopu nĩ wateithĩka na nĩ tũkwenderea kũmũthomithia o haha tabarĩra-inĩ ino ya Rĩkĩratha Kameme. Rĩu tũkoragwo kũrĩa Kahawa Wendani kliniki itũ ĩtagwo Baraka Smiles Dental Clinic na namba ya thimũ nĩ 0726 nĩ mũndũ ũngĩ ũranjĩria nje magego 26 angĩka atĩa rĩu rĩ ndarigwo ngũmũteithia atĩa na nĩ gũthiĩ wathiĩ na mbere na kwaria abo mahe namba sawa namba nĩ 0726 405 187 0726 405 187 na no ũgĩtũrore mĩtandao-inĩ twĩtaga Baraka Smiles Dental Clinic no ũkĩenda indo ta mĩkinyĩ ũngĩenda tũgũthomithĩrie mwana kana maũndũ mau ũrĩa angĩhota kũkinya magego make na kwĩrora na tũkũ enroll na app ĩrĩa tũra enroll ciana nĩgetha tũgabuata ũrĩa marathambia magego mao no tuone na Smile Changers Foundation onayo no gũtuona mĩtandao-inĩ yothe. Atĩ ũga nĩ tondũ arĩa mahana toma matetĩkagia matonete mangĩmũkora biciko twĩ Kahawa Wendani opposite Kahawa Barracks he nyũmba nene ĩkoragwo na Maguna supermarket twĩ kũu igũrũ third floor. Thank you mũno makĩria nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria ũhoro wĩgiĩ ndeto ĩno
mwana uga agirwo kunengerwo mukinye na miaka igana kwambiriria mwana ri agirwo guthambio igego ria mbere ria igira rigira kanua muciari akoyaga cotton wool akamuthambia ngina mwaka umwe riu mwaka umwe ri agirwo arehwo tukamuthambia na gafresh keho tugacoka riu akaheo mukinye na ga supervisor I think ni turiaririria uhoro wa ciana makiria tondu ni undu munene niguo thank you nitwakena muno nitwarwa guka gwaku nitwaraniria nitwakena na ni wega muno makiria ni rucini ru dutina ruhuthira u nitwaruhuthira wega muno makiria nitwakorwo tugiteithia andu aitu uria magukorwo makimenyerera na maturie magego ati mundu no akinye miaka nginya ite na magego mothe na me matheru ndi kana no go interrupt kidogo tukirikia mundu angikorwo wina miaka 25 no rutite magego matatu kana meri uhanaga mundu wa miaka 50 tondu magego nimo makuheaga kiga giaku koko warutwa magego kanua gaku gakaingira na thini ugakura gukira miaka yaku ko ni wega muno kurora magego maku kabisa hau niho tugukorwo tugegetirihira wonaga wacemanira mundu kamuria kawe miaka igana my brother ati ni magego mena thina ti miaka ina thina tuikirie ro hanini tugicokire thini wa ithaa riri ringi tuguka tuthie matura-ini matiganite no kwa hinda riri twambe twamukire rugambi na ngumenyithia ati ngicokereria ndagika ti nyingi itigarite ni gukorwo nginengereria mundu umwe ciringi 50,000 na ni twahe wa mbere riu tugukorwo tukihe mundu wa keri na wa muthia ciringi 50,000 ureka atia ugutengera thiini wa thimu-ini yaku watengera thiini wa thimu-ini yaku thi haria ha paybill haria M-Pesa paybill wikire namba ya 800-8383 800-8383 account name wandike jaza utume ciringi 100 peke yake ni gukorwo gikunengeria ciringi 50,000 paybill 800-8383 account name wandike jaza utume ciringi 100 tuinikiririe kana tuikirie nie no gucokereria tuthie matura-ini maitu tumenye uria maundu makihana na kerigitari tukorwo tugekimugira horo no ni tukumucaria no weguka ringi giki ni kirathi twambiriria ngaro cia ma Finest record.